Mwanya mwiroreri tukunyite ugeni guku ceceni cito okuria uratwirorera twina ceceni nyingi muthenya wa muthi nie nguhoyaga na gitio angikoro urerera video cito na ndu ra subscribe ngakuhoya na gitio usubscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera na nie Ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi twina muruna wakwa Emena uria ni introduce Thank you Castro na ni tutagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV na muthenya wa muthi tukire na muheshimiwa Garuya Junior tukorwo tugitereta America na matatu anaitana thi muno Castro tumunyite ugeni yes roro wanyu kirega pio mujathire muno ni twagwetha na makinya mwajetha na ndakiwa te yumerie tondu ngiona andu megugwetha utietha ku mundu muru wetha ku mundu wina kindu thiini wake so thiini wakwa Ngai nyahete kindu ndina maniki ukiratuma mujethe na nikyo ndi haha twagwetha specifically tuguthi direct to the point Mobi ndu wa muthenya wa Sunday kuria mwena wa Muranga korwo umirire we kiungungwa na ngeji muti kuria maundu mareyumiria uguo ngeji muti ni ndu ngeji muti ni riri muti urenjwo utabangirwo kwenjwo nio ngeji ngeji muti ngeji muti na kiungungu tondu urari kuria mwena wa Muranga ri no nyende mwirori ta ringi no ni njui aingi ni monete video icio na makona maundu macio mara trend no nyende utwire niki kiari kuo muthenya wa Sunday alafu nigetha tucoke tuchambue tuone uria maundu maragithire nie njitagwo the king of Kigoco Garuya Junior muini wa bururi witu wa Kenya na Garuya Junior ni mutongoria thiini wa kundu gwitagwo Subukia ndi wa atongoria a itura ria Thubukia riu the Sunday gwakire kwega tondu Sunday twagiukirire o tore tukagira kama kawaida na tugithie kanitha na ndatwarite murata wakwa ugwitwo Rigiji the deputy the second the former diraiwa agimaki mweta former deputy president agimaka the second deputy president gweciria after Katiba Njeru the deputy president people deputy president yes ni ria kigiro ria ngwendaga mundu gutori gathe wa Gachagua tugithie nake kanitha wa Idi Muranga twarikia kuthoma kanitha wa Idi tukirikanira kana gitwira ni ekwenda gucerera muthuri ti ugwitwo DK wa Maria tukiuma hau tugithie kwa DK wa Maria tukiona muthuri ucio tondu mundu ugwitwo gathe wa Gachagua ni ari na bata muno na aini acio atene na at least kumekira mwihoko na kumahe kirigiro gia gutura wanyita tondu aini acio rira mainaga gutiari maundu ma YouTube gutiari maundu ma Skiza gutiari ki so aini ari ithu twiru ringi turakiona bia na Skiza na ringi YouTube o ringi mationaga so aingi ao ringi ni makoretwo methe muno na mundu gutori gathe wa Gachagua nyagite na ngoro ya kwenda kunyitira aini acio atene so o riu juzi nyarari ku mundu gwitwo Wanganagu if you remember na riu nyagithire kwa mundu gwitwo DK na still no ehariirie gwetha angita Musaimo na andu angi aria aigi atene riu twiku tuhorerete murata ucio wakwa Jabe oitu eriko gwitwo gathe wa Gachagua gitungati gitungati ri twariri Jamba ni rithukite muno riu twi gitungati giki gitu tukirana kana ngimwira ndina murata wakwa tukiaria hau uguo ngimuhehera ngimwandina murata wakwa witagwo Martin wa Janet na Martin wa Janet ri ena igogona kundu gugwitwo kuria Ihura stadium kuria Muranga so kimuri request munene angikoro dunyite kanete muno no nyire tuguthukire murata wakwa ugwitwo Martin wa Janet kanyita o toreini ndimetagira atongoria na matura manjira jitirangania jitira mutongoria ndehera mundu muna no ugu mundu gwitwo Martin wa Janet ndamisire kumutwarira tigathe wa Gachagua to tukiri Muranga na igogona riku ri Muranga rikiri Muranga ithuire tugithie akinjira
ndina mucemanio but in 1 hour no nguhe tuguthuke tucoke twike atia tukihorane kigithi mucemanio riu nie ri etikira ri ndiari undu ungi wa kuga tondu ona actually ndenda gikorwo i surprise kuri mundu gwitwo Martin wa Janet ithuĩ tukinyita bara gitikira tukiuma tugithii barabara ri ahingurite gicicio arathia akenereirwo ni andu arathia andu othe makenete ni kumuona makenete jamba tumia ngina akuhi kurira barabara ni kumwenda twakinya Murang'a ri tauni ri still gicicio ndu no ikurukitie andu kuona ni rigiji wathi kuria kiharo ri andu othe rigiji jamba itu baba witu ruriri aretwo maritwo mothe kuingira kiharo ri aria Mwangi wa Iria uga guku kwina ngoma ri reke nguire kundu gwitwo Murang'a thiini wa ihura rionire musafara wa tonya matiamenyaga nurire aumire murango guo Mangai ni ndunya ta gwathire gukihinguka riu ri egugikinya ri na andu nimamukenereire ri tutigwithite dacini riu togu gwikinya kiharo na gwitonya hau dacini tugieterere nigetha uri ukiuma na microphone na MC na igongona riguthia na mbere nigetha tugikare thi nigetha munene akinyitwo geni riu o hau ri nio macini cia horeirio na gwituika munene witu na njamba itu ya kirima ndikwaria we gwicire mwiroreri nurakiigua na mundu wothe wi hau mundu raria ruthiumi rwa Gikuyu ni aramenya maundu maria mara happenire muthenya wa Sunday wauga mundu gwitwo Martin niwe wari host wa igongona niwe wari mwene igongona undu igongona ritiari riake aca ni kaundu gabangitwo na ni kaundu kabangitwo gake ga guthiururuka thiini wa kundu gugwitwo Mount Kenya magietha na magika ni ugithi retwa ya thayu wanyita no tu mugithi wa thayu ni gwetho gurethwo atiri tondu Mount Kenya ni garurukite ri na Mount Kenya ni cenjetie ni atia tungika nigetha tutigira Mount Kenya ni acoka uria yari hindi ria twainaga uhoro wa UDA wanyita kuroneka andu aria magiteithia Mount Kenya ni aini wanyita na nikio mucemanio ucio uretanitwo na nikio micemanio irabangitwo nigetha yanjie guthiururuka makiugaga ni mugithi wa thayu makiugaga ni event cia thayu Garuia ngucokie thutha hanini ri riu ritiari igongona ria mbere sorry mundu gwitwo Martin agibanga ni mathiagite matura mangi uhoro wa igie thayu thaa ici niki kiratuma uge ati ucio ni mubango urabangwo wa gucokereria Mount Kenya wale ni mekite mugithi wa mbere uria mathiururukire makiuga ni thayu uyu wa keriri onaguo marekite wa thayu no igongona riria matinyekire kundu gugwitwo Ruiruri araunchaga rwimbo rwake hamwe araunchaga rwimbo rwake no andu ani marekite mathabu mega tondu maronaga riri Martin ri niekaga show hwaine ya Kameme so nyaramenya atiriri ni mekuigiritania na show ino hamwe ni mekugiritania na show ino na to uguo ni mekuoya Martin hamwe na aini ihane tari etagwo ndui tari rio ri hitho uthire kiugo kiega gia kuhota gucokaniriria ruriri rwitu na nigetha ndagika ya mwico atongoria na ambunge ri aya ri makahota kuona nao platform ya kuhota gucoka kwiraia so ngiuga mugithi ucio ti wa thayu ni tondu na kuria marehete mugithi ucio wa thayu ithui ndirona Mount Kenya itu ta kwina mbara kana handu mwiguite kwina mbara aca ona andu a Murang'a maroria gitumi kinene gia kuga ati ni thayu makauga Murang'a gutakiri na mbara gutiri handu hena mbara thiini wa Mount Kenya Nyeri Nyandarua Murang'a Embu Meru gutiri handu hothe thiini wa Mount Kenya kwina mbara twi hamwe so Martin makirehe mugithi wa thayu mangirarehire ya idea egi batio neo marakirehire ni njara tondu rirari thukuma no nyita hari uri hari ari
nä gwetha å rä a megåcokana na raia no harä må ndå gwä two wa Martin na andå arä a mararä hau marabangä te nao na inyuä na marabangä te nao hau no anyita ä rarä idea kana ä rarä å ndå wao wa gå tå ma mone kä ndå gä a kå rä a na ti å ru. Okay, Castro. Kuringana na Martin rĩ arauga atĩ Ngaruya nĩ kĩgeugeu na akauga ũrĩa Ngaruya we gĩtũmi gĩa korwo akĩhũrana na igongona rĩu rĩ nĩ gũkorwo ndararĩ rĩngĩ mũbango-inĩ ũrĩa wa mbeca. Ngaruya we no wĩtĩkĩranie na ũhoro ũcio? Niĩ kũhũrana narĩo rĩ hatirĩ handũ niĩ ndĩrarĩhũra. Aca niĩ nĩ kwaria ndĩraria ma. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrahũra igongona rĩu na ndirĩ handũ na hamwe na korwo nĩ ndĩrarĩhũraga rĩ ndingĩrarehire mũthamaki. Twĩ hamwe ndĩrarehire mũthamaki thĩinĩ wa igongona rĩa Martin tondũ nĩ nyendete Martin na Martin nĩ mũrata wakwa na Martin nĩ mũini na ndĩrarehaga mũthamaki igongona-inĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ ndĩroĩ igongona rĩrĩa Martin niĩ ndiroĩ igongona rĩrĩa thirikari. Tomwe koguo ndirĩ handũ ndĩna wĩiru na online arĩa maraperformire igongona-inĩ rĩu aingĩ ao ũngĩmoria mahũrĩire Martin kũmũnegenia nĩkĩ kĩratũmire ũtũtonyie thĩinĩ wa igongona rĩa thirikari nĩkĩ kĩratũmire ũtũtonyie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ũtatwĩtĩte metha-inĩ twarĩrĩrie wanyita ũhoro wa igongona rĩrĩ twĩ hamwe so aingĩ ona nĩ kũnegenia maranegenia mũndũ gwĩtwo Martin angĩ ao mbia iria marerĩirwo rĩ 50,000 maheagwo rĩ amwe maraheirwo 40 angĩ maraheirwo 30 angĩ maraheirwo kĩbaũ kũraheagwo na ngathĩ yaku ũrĩa hana agĩkorwo wĩ hiti agĩkorwo wĩ na we kũratuĩka ndũretĩtwo rĩu rĩ niĩ ndiretĩtwo that's the truth niĩ ndiretĩtwo igongona rĩu na no nĩ ndĩronire ũrarĩ live Martin rũcinĩ nĩ arakomborete Ngaruya streaming yakwa ya live akomborete rũcinĩ na aranjĩrĩte streaming yakwa makinya rĩ marerwo mũtikaingĩre live na page ya Ngaruya no nĩguo ningĩ nginena streaming yakwa ndiroĩ nĩ igongona rĩa Martin no Martin nĩ kandi kangĩ arahithĩte na gũkũ thutha. Koguo we nĩ live stream yaku yakomboretwo no ti ũhoro wa we gwĩtwo? Aca niĩ ndiretĩtwo Martin nĩ live streaming yakwa arakomborete no mũndũ gwĩtwo Martin tondũ ndĩ Mũrang'a rĩ na gĩtungati kĩ haha rĩ na Martin nĩ mũrata wakwa rĩ hamwe ingĩragire gũgĩthiĩ igongona na twarĩkia kwa DK ndiĩ kũndũ kũngĩ ndĩragĩthiĩ gũkĩaga gwĩthiĩra mũrata wakwa nĩkĩ no Martin ndarĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kwaga kũnjĩta ndangĩranjĩtire niĩ na ndangĩretire Mũigai wa Njoroge wanyita nĩkĩ andũ arĩa twarĩ mwena ũrĩa ũngĩ andũ arĩa twateteire thirikari ĩno ndangĩratwĩtire tondũ korwo nĩaratwĩtire hau nĩ gũngĩramenyekanire kakara karĩa menako nĩ kawa tondũ na road show ĩngĩ yarĩ kuo matiĩtĩkĩrire gũtwĩta mekire road show makĩũrũra nĩ mũgithi wa thayũ makiuga ũthiũ ũrĩa ũtangĩenda kuonekana hau nĩ ũthiũ wa mũndũ gwĩtwo Ngaruya. Nĩkĩ gĩathire na mbere Ngaruya Junior tondũ hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaingĩrire wathani-inĩ rĩ nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ warĩ hau na nginya he hĩndĩ twarĩ na gũkũ kwa Moses Kuria kũndũ gwatuĩkĩte wĩna wabici igĩrĩ arabu thaa ici rĩ ningĩ ũkahana andũ marauga we wĩ kĩgeugeu wĩ mwena wa opposition nĩkĩ kĩarĩ ti andũ marauga nĩ Martin ũrauga wambe ũtheria hau ti andũ marauga nĩ Martin ũrauga ũguo nĩ Martin ũrauga ndĩ kĩgeugeu ti andũ aya niĩ ndĩ nao nwanyita andũ aya nĩ arata akwa aya nĩ mafans makwa nwanyita na niĩ ndĩraria ma na ndĩraria o ũrĩa marenda nwanyita na kĩrĩa kĩrahappen nĩ atĩrĩrĩ niĩ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kendori mafans na Agĩkũyũ aitũ na njamba citũ cia Agĩkũyũ nĩcio cianjĩrire Ngaruya kũu ũrĩ tikuo tũrĩ twamwe kũu ũrĩ tikuo ithuĩ tũrĩ na tondũ niĩ ũhiki mũndũ gwĩtwo Mũmbi ũhiki ũthoni kĩndũ gĩothe kĩndũ gĩothe kĩna mũingĩ na kĩndũ gĩothe kĩna andũ niĩ twamwe niĩ Ngaruya njĩtagwo nĩ mwena event njĩtagwo nĩ mwena event nĩgetha hote kũinĩra andũ arĩa na kũmakenia koguo ingĩhera kũrĩa raia erĩrĩ
nĩ nguona wĩra Aca. nĩ ngũthiĩ handũ nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũcoka kwĩ raia na kũu nĩkuo raia ĩyo nĩyo ĩna mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tũraiguithania hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kwĩ William Ruto ngĩmwĩkĩra campaign tondũ andũ matiendaga Raila Amolo Odinga hĩndĩ ĩyo tĩ hamwe andũ othe marĩ mwena ũyũ wanyita na hĩndĩ ĩyo raia tondũ yarĩ na mũndũ gwĩtwo William Ruto ngoro yakwa kĩenda mũthuri ũcio na ithuothe tũgĩthiĩ kuo tĩ hamwe ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ndĩreta nginya Mũigai wa Njoroge tũke twĩre andũ a Nĩcori nĩ kũmatwara kũu nĩkĩ gĩathire na mbere ũrĩa Mũigai wa Njoroge oke twĩre andũ a Nĩcori rĩu nĩ kũmatwara kũrĩa tondũ ithuĩ ũrĩa twendaga na ũrĩa twĩrĩirie andũ aya tiguo tũthiĩ straight rĩrĩ nĩ tuona Riggy G nĩ akinya igongona-inĩ arafu nĩ kwanyitana nĩ mwagiana andũ nĩ magiana na Riggy G andũ marenda Riggy G arie ukona matirenda hakuhĩ ithaa igima nĩ tuonire nginya video ya Martin akĩrĩra hihi we ũhoro ũcio wao ire atĩa Martin arera maithori makĩrĩa ma kĩbeti Martin nĩ kũmenya kĩbeti kĩrĩa kĩrora na andũ ũngĩ akũrĩra nĩ ũĩtheka ũkĩmenya kĩbeti kĩrĩa kĩrathiĩ rĩ andũ acio mũndũ ũgwĩtwo Martin arabangĩte kĩbeti kĩega na andũ acio maramũhea milioni 7 million 7 million so onanie kĩbeti kĩrĩa Martin aronaga ndũngĩaga gũita maithori na nĩkĩo Martin aramenyire wĩ kĩbeti nĩ gĩkũra ha tũrarĩkanĩirio wĩ rĩu mũndũ ũrĩa ingĩgiria kwaria nĩ mũndũ ũyũ woka nake arakora mũndũ ũcio woka nĩ rũĩ na reke ngwĩre nona rũĩ rũthereragia nginya mũthambĩri ũtũraga wĩthambagĩra mũthenya ũmwe tu rũĩ rũu rũgagũthereria na nĩkĩo Martin rũĩ rũrũ ũrakorire rũramũthereria tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo gĩtungati gĩkĩ gĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua njamba ĩno gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma ndakwĩra na inya nĩ ndĩramerire angĩkorwo wĩ mũini either wĩna rĩtwa kana mũini ũtarĩ thĩinĩ wa Mount Kenya itũ ya bũrũri wa Kenya handũ hothe he mũrĩtwa Mũgĩkũyũ handũ hothe hena Mũgĩkũyũ raia aya no morie nĩo maugĩte gũtirĩ mũini ona ũmwe wĩ mwena ũngĩ andũ aya maramwĩtĩkĩra so ũkorwo wĩ mũini na nĩ ũrenda mafansi maku matirĩ na kũu mafansi maku me kwĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua na rĩu rĩ Martin nĩ turonire akĩcokia ciũria na arauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatiĩ ku apologize hihi we kũringana nawe rĩ nĩ ũrona Rigathĩ wa Gachagua abatiĩ ku apologize aca atĩ na ku apologize nginya ini atĩa kũratuĩka we ndarĩ mwĩte na ndabatiĩ actually mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũhera na mũndũ ũcio ũbatiĩ gũka kũhoya mũhera nĩ Martin wa Janet na niĩ nĩ ndĩramwĩrire ira interview ya ira ndĩra mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet Kenyans nĩ marakũhoya and I demand mũndũ gwĩtwo Martin wa Janet umĩre ũhoe mũhera kũrĩ Kenyans ũhoe mũhera kũrĩ Gĩkũyũ ũhoe mũhera kũrĩ njamba citũ nĩ tondũ wa kũgiria njamba itũ yarie thĩinĩ wa mũcemanio waku umĩre wĩtie mũhera na ũhoe andũ aya mafans nginya maku ũmahoe mũhera tondũ we nĩ ũrahĩtirie mũno na ira nĩ ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria he ũgĩ wa mũciarĩre rĩmwe ti maratathi rĩmwe nĩ ũgĩ waku wa gũkũ wa mũciarĩre tondũ kũnengera Gachagua microphone rĩ ĩramũkosti kĩ githe ndũ akiuga marakĩrĩ wĩra no nyita kũnengera Rigathĩ wa Gachagua microphone rĩ ona kana mwĩ wĩra rĩ na mũndũ nyoka rĩ na nĩwe wĩna andũ rĩ na nĩwe wĩna kĩrĩma rĩ kũmũnengera microphone rĩ Martin ĩramũkosta kĩ wa kerĩ angĩhota atĩa kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua amũhoe mũhera Martin Rigathĩ wa Gachagua ararĩ
deputy president wa bururi wa Kenya twemwe Rigathi wa Gachagua still Rigathi wa Gachagua mutingiganana Martin arari deputy president wa bururi wa Kenya riu ni deputy president wa andu niguo wamwita atia Ndamwita wamwita atia Rigathi wa Gachagua wamwita atia former deputy president. No. Deputy president wa People deputy president. Onyita deputy president ule wina andu ndinogore ndari twamwe deputy president wa andu tondu ngiugo guo ri niwe andu momerire guthura ndio horo wama Martin wa Janet urauma mundu ucio gitio niwe urauga ati ukiahoe muhera twamwe Martin wa Janet ri iki undu ngino uhititie muthuri muthuri ucio guka ngina hari we hari njuko ina hari athi gukuria niki to niguo Gachagua aramurire mundu wa Ngai niki kai kwina thina muthuri kuma njuko iguru na miaka yake agoka hari athi hari athi agoka hari gukuhoya muhera ri amuria uguo Martin amwirire atia Martin nyaregira muria nduraria aya Kai amuria nduraria nonyita nikio ndakona hani ndikuhuthira haha mundu ucio amuria nduraria na Martin no wahoririe Saudi amwira nduraria ri muthuri ucio no tikabokione ena ciana cia rika riaku temwe muthuri ucio nyaciarite ciana cia rika riaku muthuri guguthaitha na kiwango kia muthuri ucio ugutori Rigathi wa Gachagua kwinyihiria Martin aumire uguo muthuri ucio ni kuononire uria mob yambiriria guka na guku kiona mwana kionye kuhinya muthuri acokire njuko iguru acoka njuko iguru hidio senator wa Kiambu senator wa kundu gwitagwo Nyandarua no kuhoreria arahoreria andu kuria tondu mwaki ucio wari muru onyita tondu andu acio aitu age kuyu makiriririe na thayo wao mahoria hau na thayo wao na nikio ndirakwira Mount Kenya itu ithui twina thayo ithui kindu kiria tutari ni mbia mihuko na twina ng'aragu korwo Martin atwirire uria tukuona mbia mihuko wanyita na uria tukuhuna uria Kenyans aya mawira mao mekuhuna mawira mao mekwagira uria Kenyans aya mawira mao megukorwo ati ni marona kanyamu muhuko nditukiraigwa no ngurugu to Martin ni ayumerie ahoe muhera kuri Kenyans andu ani moe kurekera twirete Martin ni murata waku hihi kuma muthenya wa Sunday ni mwaraneirie acha tondu riu mundu ucio ndari na ugi unyingi mundu ucio ri ikiguoya ikiguoya tondu no ndirakimuria atiri we wakiuga nie arakinjitire kigeugeu we witiki ni kiguoya ri agikorwo ni mundu me biu akiurire niki kurako ikiharo acoke ugi ati gutire na thayo kou we na raia ri no tai na thayo nu ora ithiti ora nu gutake na thayo ithiti Martin sekenya na mathabu make riu ni mambia kwa kuingirana ndambe ari haini aria mari kou othe makiriere mbia ciao othe manengere mbia ciao na riu tukirikiriria Castro ri muthenya wa ira uria waturora ugiri atiriri ati kwari na gicanjama mbere yao na gicanjama kia Rigathi ni kwambite gukagea na njatukano ya aini na ni kuonania murugamo wanyu ta aini ri nduratwarana na Martin Janet kana ohana of course yes aini mena mundu witagwo Rigathi wa Gachagua iyo niyo ma kaba gukwira ma aini mena mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ngoro-ini ciao aini othe a Mount Kenya na kirima no thio morie unjia kana kwi muini no okugo kugo ndauga muini wothe wa kirima ena Rigathi wa Gachagua no muini ri nietagirwo wira twi hamwe so no etirwo wira kuria no etirwo wira kuria na ndikikiraga wira uria etirwo wira uria getirwo wira koguo mawira macio ri aini ni mathia mawira kurikana na uria we wendete na muini uria wendete kana tiguo ungiuga witeng'ania umuhe wira ciata kam oyi weteng'ania muhe wira ciata kam no ngoro-ini cia aini a Mount Kenya ari othe njaritie nao meritwa matariritwa merevo ire othe mungiuga muri
aini othe a Mount Kenya ndakwira manita Ngaruya aini aya riria ndiraririe ndiramuria aini aitu mwakurumirira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hatiri othe maranjira Ngaruya hau niho turi ithuĩ ngoro citu ci hau ithuĩ twehe Rigathi wa Gachagua muini wothe wa Kenya Mugikuyu mutige kwaria yangi Baruya Kalenjin andui ndikomba kwaria uhoro wao nyabenjari uhoro wa Kirimai muini wothe wa Kirima mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua othe so murugamo ucio Martin araririe ni wake na angikoro ena uma ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ahiteirie aini ete aini acio acoke amwite aini acio marehe uthio wao haha niguo mere Rigathi wa Gachagua ahoe muhera njamba ĩyo na gĩtungati kiu nĩ gĩkahoya muhera wona moka haha maikara haha gĩtungati nĩ gĩkahoya muhera no tondu matingĩtĩkĩra kwĩgiritania na Martin na mehia make na ndoro yake mundu gwitwo Martin wa Janet abatio kuhoya muhera hari mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na ahoe muhera kuri andu megwitwo a Mount Kenya guku gwitu Ngaruya tukirekereria ri ni turona kundu kurathio nginya mathiko na nginya speech cia andu a thirikari ciageria guthomo andu makaugiriria makauga mbu tukona ningi mwena uyu kundu Gachagua arathie agakenererwo muno hihi niki thirikari mabatie gwika tondu we ni ukoretwo thirikari-ini na ni ukoretwo wija wa thirikari ni ha mabatie gwika nigetha at least macokie trust ya mwananchi undu ria mabatie gwika wa mbere thirikari ino itu ni maundu maria yeranĩire ihingie Wanyita kira kirandakaria tondu he maundu maingi na nie ndainaga rwimbo nigetha munene acoke wanyita andu aya ri ni mahingie maundu maria mereire Agikuyu itu Gikomba ni twamereire ni magakena thirikari yoka andu a muthura ni twamereire twi hamwe Gikuyu gitu kiria kigiraga indo na nja ni kurira kirarira Gikuyu gitu kiria Mombatha kirutete indo ciao China na kundu gwitwo Dubai mararirira Mombatha Gikuyu gitu kiria kihanda kahua na macani mararia ni kahua kao twi hamwe ithuĩ thiini wa ngari-inĩ ĩyo ni twarĩtie ũhoro wa barabara citũ cia mau ni miaka 2 barabara citũ itie cirathondekwo twi hamwe maendeleo maria twereire Agikuyu aitu riria twari rori-ini macio nimo mangituma ngoro cia Agikuyu cicoke he mundu ucio ndari rori-ini iyo tukira andu ati mutikamomorerwo nyumba ringi gutire hindi igoka ringi momomorerwo nyumba cianyu na gugigakinya nyukumomorerwo nyumba thirikari ni igakorwo ibangite hari uguthie utaneka atia utanamomorerwo thaici nyumba icio ni iramomorwo nima kana tima nima ni iramomorwo so nao ni ndigihota kurugama to ni ndari hau rori iyo ngiona Gikuyu gitu matumia cini kurira mararira ciana citu ni kuria irarira ni tondu wa rimwe mathina maria menamo andu mena mathina andu ni kuraria mararara andu ria mahuragira thimu ni kurarira ni ingi muno andu maranjira ui Ngaruya ndina ciana 3 gwika ate na ndiciruga ciana ici andu ria mamateithagia andu ria makayagirwo ni maragararukire amwe yao ni kibeti amwe ni kiria maraneo ruriri rwitu ri ciana ici turi na andu aitu a ruriri rwa Gikuyu ri meguteterwo nu ungiaga mundu ta Ngaruya ukumira na itikira ko ni gukihuruka itikire na thina gihuruka itikira ko ni gukihagurwo gutire na thina itikira ko ni gukihingirwo gutire na thina no tutetere njamba citu ona nigetha bururi wishipe hindi ya Kenyatta ri ni njamba icio ciateteire ruriri ruru na ruriri rwitu rukiiga ruriri rwitu rutikura kia mwisho ni twehirie
nä gå thiä he må ndå wä tagwo William Ruto tå tarä na kä ama na kä o kä ratå ma tå hå thä rwo å guo tondå tå tirä kä ama tå hamwe nini ngå ria andå aitå rä u nä hä ndä itå nä hä ndä itå nyå mba ä no itå ona ä ya ndoro tå tingä momora rä ngä atä tondå nä twerwo nyå mba ya ihiga nä ke tå ikare na gaka gaitå gakä ka ndoro reke itå thondeke kanyå mba gaitå nä getha må ndå wothe å goka rä agakora nä tå rä thingira witå nä tå rä handå tå ngä cirä rä ra tå hamwe so niä kä å ria gä akwa nä atä rä njamba citå cia Mount Kenya nä metä kä re kumä ra no ta å rä a Rigathĩ wa Gachagua araugire Januari nä agatå he mwerekera å rä a Rigathĩ wa Gachagua agatå he ithuothe nä ho tå rä na nä ngå he nginya atongoria mwerekera-inä å cio na kä ama-inä kä u gitå kä a Mount Kenya tondå nä ithuä twehire tå kä å raga Jubilee itå tå kä ingä ra UDA na nä kä gatå manjä re Muigai wa Njoroge njamba yakwa må ndå witå tokai tondå rä u rä o ithuä nä ithuä twä ria andå a mathiä UDA tå hamwe toka ithuä niä nä tå maricäio mamboba tå ingä re thä inä wa kä ama gitå atä nä getha må thenya å ngä kä ama gä kä gitå tå gä thondeke ta må hiki na tå må hake na tå gemie må hiki å witå endwo må hiki å witå akagä a na thogora na nä tå kendwo tondå twä na kä ndå kä rendeka no tå ngä gathiä gå tå rathire thä inä wa UDA tå ramä rio nä UDA tå rathiä thä inä wa UDA tå tarä na kä ama tå kahå thä rwo å guo rä u tå hå thä rä two so må ndå gå two William our president na må thamaki wa bå rå ri tondå kä ama kä rä a nä gä ake yako sawa kä a UDA no ithuä Mount Kenya Rigathĩ wa Gachagua ndararä na må mbunge ona mwe wa kå må tetera mbunge wä giä kä ama arä a maramå teteire nä royo tä yao kå rä må ndå gwä two Rigathĩ wa Gachagua no ndarä kä ama kä a o gä othe kä ramå tetagä ra ta kä ama tondå kä ama nä kä rä mawatho makio so å kai tå thondeke kä ama gitå tå kä rie kä ama gitå harä a må gä kå yå wothe ekå ingä ra tå ingä re hau ithuothe nä getha na harä a mbere tå kahota kå gä a na hinya wa kå hota kwä yarä rä ria tå hamwe må hiki må thaka angä menya nä må thaka ahätå kaga mbere ya andå Thank you very much. na ahätå ka mbere ya andå gå tirä må ndå ta mwä rorage tondå må hiki å cio nä kä nä tå thondeke aikä ama gitå na tå thondeke må hiki witå andå aya o mona må hiki ahätå ka mbere ya andå othe ithuä tårona no kwä hå gå ra twä hamwe tondå må hiki å cio nä må thaka rekei tå thondeke kä ama gitå kä rä a må gä kå yå wothe kuma rå gongo kä anda gatagatä mä ena na mä ena ithuothe tå ingä re hau tå korwo na må hiki witå tå rahota gå thiä harä a gå teta gaka nä ko kahiki gaitå na no tå hote kwä yarä rä ria twä na må hiki witå reke må hiki å yå nä we kä ama kä a må gä kå yå na nä we kä ama kä a rå rä rä na nä we kä ama kä rä a gä gatå teithia gå thiä na haha mbere na kä ama kä u gä goka nä kä o gä gakorwo kä ngo itå na tå rä a Rigathĩ ugaga tå tiähota gå thiä tå tarä karä ko andå aitå nä tå cirei mbere itå no kumä re å gwati no tå ngä ikara thä tå cire ta rå rä rä ithuothe nginaini hau nä ho tå gå korwo Wow, thank you very much. Tå kå rä kä rä ria hau no å korirwo he må ndå tarä ngä angä uga kaå ndå tå mana må ndå å gwä two Nelly harä na Triple M na Kish wa må thoni Nelly he kaå ndå å ngä enda kå ria he kaå ndå ngwendaga kuga nä njätagwo Triple M Mheshimiwa Garoia nä auga atä aini arä a marä kå rä guo mwena wa Sunday Hura Stadium he arä a marakorwo makä rira na nä tå muini nä getha athiä hau he kä rä erä irwo akerwo nä akorwo akä rä hwo maybe kä ndå ta 50 maybe tondå akorwo gä tå tarä ria acio othe arä a othe twonire makä ina nä kuga atä onao rä u nä maugä te nä makå garå rå ka matiganä rie må ndå gwä two Martin ti kå garå rå ka matirä na matini na magä thiä te kå ina nä kä thä inä wa mathiä te kå ina tondå ti twathiaga tondå na no ndagä thire mathiaga kå nyitä rä ra Martin wa Janet må ini o ta å rä a tå nyitagä rä ra må ndå no nake Martin rä nä å ndå wa gå korwo rä ngä hena sponsor
wanyita hena kambuni igiri ithatu wanyita Martin nyakiugite atiri ndina sponsor wendete aini example twi hamwe na nyakiugite nyagutuikia ke ona nyukirega twi hamwe so riria makinya na mainite ri niguo macoka kumenyera mekuga atiriri igongona rituma ria Martin wa Janet twi hamwe ni mundu ungi wihithanite na igongona ririku nake Martin agithukuma kibeti giake au kia mita ugikaitha hua mita ta igiri ikore giakire na karoni handu nyakahinya na ni wega handu hagitahwo twi hamwe riu ri aini aya ri othe mamwirite atiriri Martin njira iyo ithu urenda gutugeria ri ithu tutikigera ithu tutire na kou ithu twi thutha wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni ho rurire ruri na ni ho ithu twaina tutigithie na kou tondu ithu andu aria twinagira maratwira twihe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wow, ni wacokia kiuria kiu wega muno na tukurikiriria hau muthenya wa muthi na ta uguo ngukwirite nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerera video citu na ndu ra subscribe na kuhoya subscribe na uhinya notification bell na getha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngituta Timo Castro na tumana mundu gwitwo Mombis TV. Nginya hinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana. Thank you muno. Nisaidie kifungu. Dakika moja. Haya, utugateri kala hau tu. Acha.